Hivyo tu. Mwana ũyũ wa ũkũrũ wa mũthenya ũmwe ũrĩ na kiro 3.5 kũrerĩkana araikirio nĩ nyina mũmũciari irima-inĩ rĩa kĩoro rĩa fiti 60 mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathaa manini tu thutha wa kũmũciara. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki Shujaa John Kiama, maramenyithirio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ aikari a taũni ya Kagumo kũrĩ na mwana ũrarĩrĩra kĩoro-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ĩno, na thutha wa gwĩkinyia marakora mwana ũyũ arĩ o muoyo na mĩhang'o ya kũmũhonokia ĩrambĩrĩria. Rĩrĩa tũrakuhĩrĩirie hau nĩ tũronire harĩa kĩoro kĩrĩ, twathiĩ tũrakora kwĩna kana kau thĩinĩ. Ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno nĩ corrugation tondũ kĩoro gĩkĩ nĩ permanent na nĩ gĩa 60 feet, na gũkĩmomora nĩguo ũndũ ũrarĩ na thĩna mũno, tondũ ũngĩhĩtia kahiga o kanini kagwe kana gaka no gakue, na kangĩkua ke moko-inĩ ma honokania nĩ ũndũ mũru mũno. Koguo tũretherera na kũu thutha kwa neighbor, ndararĩ mũkorogeru kũu gwake nyũmba ciake bena kamũgũnda, tũrenja tũraingĩra na gũkũ kĩoro mwena wa thutha, na tũrathiĩ na tũrabota kuokoa kana kau ũguo. Thutha wa kũmũhonokia mwana ũyũ nĩ atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kũrĩa aratangĩkĩrwo, na kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ ũgwati-inĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ĩrakamũkĩire wega tondũ ambulance no nĩracokire ĩroka tũranyitanĩra ũguo. Rĩu mwana athiĩte na mbere na gũkũra na nĩ kĩhĩĩ kĩa 3.3 kg. Airĩtu anini arĩa maragĩa ciana nĩ morĩtio kwaga gũtabania ciĩko ta ici. Nĩ mekwenda matuĩke very careful tondũ mwana ũyũ mwana wa kĩhĩĩ na mĩciĩ mĩingĩ ona ĩrathira nĩ ũndũ wa andũ makĩgeria gwetha ciana, andũ makahũthĩra a lot of money makĩgeria mathondekwo nĩgetha magĩe ciana, na we waheo mwana o ũguo to ũyũ arakagĩire na immediately ona ndenaikara nako narĩ ithaa rĩmwe arakorwo nĩ agĩikia kĩoro. Nyina wa mwana ũyũ nĩ aretharĩte thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ, ĩndĩ maabitha a borithi no marethana nake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.